Nenye ndirathoma tribute ya mutumia nditagwo wa Juliana na Diki na my cousin. Tribute from wife. My dear husband, it is hard to believe you are no longer here. Words cannot describe how this makes me feel. You've passed on the other side, though I wish you could still be here with me. You are a remarkable, loving and caring husband. You are the center of my world. You are 1 in a million to me. You made me laugh. You made me smile. You are my companion and dear friend. You are a wonderful husband from beginning to end. Your love showed me how good life could be. Your death showed me how cruel life sometimes is. If tears could build a stairway and a memory were a rain, I would walk right up to heaven and bring you back. I will always cherish memories of your love, dedication, kindness, wisdom, and generosity, and remain a guiding light to our family. My dear husband, I hope one day I will meet you again. Go well, dear. Uhurira irohe wega korone ruhumura muhurira riu ndirenda uri urathoma ya ciana na uri uguthoma iwengi ya tuguka kana tucucu tafadhali ukorwo mwihariirie twarikia tugwita mucokia wa ngatho nigetha tucoke turehe investor kogi matutaririe kuma haha uria tuguthii. Ndirathoma tribute handu wa ciana itagwo Dominic Irungu wa Diki na ndi muhonoku ni nyendete Jesu. From children, it is with a heavy heart that we put these words. No one can know the heartache we feel inside. We led by example. We always put God first. You taught us how to fear the Lord, to always respect others, to take great responsibility and to always do good always. You were a strong man and we share in your strength. For that we will always uphold the values you taught us. You left a big gap in our lives which will not be replaced by any other person. We remember his life today and all that made him a man. He earned love and admiration, respect of the family and friends. Dad, you were to us many things. You were a father, a caregiver, a nurture and fortress of our life set in all ways. You remain our loving dad. Dad, you were special because you saw the pain in our hearts before it got to the surface. You shared our joys and celebrated our success even in the smallest of things. Dad, we love you and we will always miss you. Muhurire irohe wega andu acio makiumireria uguo ni wega oka kairitu nigetha turehere tribute ya grandchildren. Murega nitetaga wairimu wake mani na Dick Munyonyi neguka. The news of losing you was received with a heavy heart. You will not be forgotten, for we see you and feel you in our heart. Aunties and uncles, infinite love. Guka, your love was unique. God must have given you to us to liven up our lives and make us feel complete. Guka, you have taught us to be well-rounded ladies and men, boys and girls, and also taught us that family will always be there no matter what. Guka, thank you for your sacrifices, your care and concern at all times. Guka, you truly were a special man. You will live on in us and all those who have been touched by love, strength, conviction, wisdom, and beauty of your soul. The gap you have left cannot be filled, and until we meet again, may God rest your soul in perfect peace.
andu acio ni matutwara wega ndirenda riu kurehe uria gutucokeria ngatho ukakamau nigetha urehe ngatho warikia guturehera ngatho ucoke ututaririe mutaratara wa akajaria ni mukunjua ni undu wa mathaa thengiũ mũno ndienda kuoya kamweke gaka njokerie Ngai witũ ngatho gũtũhe mũthuri ũyũ mĩaka ĩyo tũraikarĩte nake na tondũ Ngai ndoragio ciũria ĩkakwenda gwake tuge ngumo na ũgoci ciothe ciĩke atĩa imũcokerere na ningĩ atũhotithia gũka nĩgetha tũheane gĩtĩo gitũ kĩa mũico koguo nĩ tũrera mwathani witũ nĩ thengio tondũ nĩ agĩrĩire mahinda mothe hĩndĩ ya gĩkeno hĩndĩ ya kĩeha tugaga rĩtwa rĩa mwathani tũgocagwo mwathani arogocwo na no tuge nĩ thengio ningĩ nĩ atũheria rĩrĩa tigega tũrakĩrĩkia maũndũ maitũ mothe na hau naho no nginya twĩre mwathani nĩ thengio ũndũ ũcio ũngĩ nĩ batha witũ nĩ womĩrĩria mũno ũrĩa batha witũ rũhĩmbo twaria siasa twaria maũndũ maitũ mothe aini maina batha akirĩte oha tũtikĩmũhũrĩra irũhĩro wega tondũ nĩ aruta wĩra mwega tondũ he kũndũ twĩragwo we ndagĩka igĩrĩ kana ũkona batha nĩ oya indo ciake atĩa athiĩ no batha witũ thengio na kanitha ũrĩa ona kanitha rũhĩro wega bamĩrĩ ya ndiki matongoretio nĩ awa mamu nĩ akoretwo kĩũmĩrĩria mũno na ciana ciothe na tũmũcokerie ngatho nĩ kũnyitĩra awa mamu noguo nginya hau mũkinyĩte Ngai twamũrathima ũrĩa bamĩrĩ ĩyo rũhĩro wega na mũthiĩ na mbere na kũmanĩrĩria ũguo na nĩ njũĩ ũrũmwe witũ nĩguo hinya witũ na nĩ tũgũthiĩ na mbere gũtwarania nyambe njokerie ngatho atongoria aitũ othe matongoretio nĩ awa CS Ngai twakũrathime mũno ũrĩa CS witũ rũhĩro wega na baba witũ haha Gengi ũrĩa Gengi rũhĩro wega asante na atongoria angĩ othe maima haha na arĩa mataima ona gũgĩthigithigi ũguo nĩ ũndũ wa ageni ona tũgĩikanĩria ciugo ũguo tiguo gũkoragwo kũhana hingo ciothe kwĩ hĩndĩ tũikaraga thĩ tũkaranĩria ningĩ kũrũa itikuo kũiguana ũguo tũkiuma na kaũru mũtigagĩthiĩ mũkiugaga kũu nĩ kũrũagwo aca twaragia ũguo tũgĩikanĩria ũguo tũgacoka tũkaiguana koguo atongoria othe matongoretio nĩ MP mheshimiwa na MCA na arĩa othe maima haha orai moko na igũrũ tũmahũre karũheni Ngai twamũrathime mũno asanteni sana ngatho icio ingĩ nĩ cia Tamco Sacco our chairman rũgama njamba ĩno nĩ ĩrutĩte wĩra igũtinda tũkĩmũgana mũno tondũ nĩ tũĩ wĩra ũrĩa arutĩte nĩ wonekanĩte Ngai twakũrathime mũno eba maina o toguo kuria igire Moses CS mũndũ ũkwenda gũkũjoin akũjoin nĩgetha tũtumananage twĩ kũndũ kũrĩkũ mũhũrei karũheni thank you wa Edu na rũgama mũhũrei wa Edu karũheni thank you nĩ wĩra mũthaka wa Edu God bless you so much karango wa mũraya nĩ ũtigire kũhiũkĩrwo rũgama baba itũ kamũtangĩ ya guoko igũrũ tũhũre karango wa ngatho nyingĩ cia mwanya baba no tũnyitagĩra mũno ithuĩ twĩ ta MC arĩa nĩ tũkũroraga no nĩ ũtũtaraga mũno God bless you so much ngatho icio ingĩ tũgũcokeria nginya arĩa matũtwarire online mũtikĩhũrĩre njamba ici rũhĩro wega nĩ irutaga wĩra mwega mũno ona marumia andũ no macoka magaka atĩa makamacokia thengio mũno Karenjo na arĩa angĩ na TV ingĩ ciothe ciĩ gũkũ Ngai twamũrathime mũno asanteni sana na tũtingĩriganĩrwo nĩ we ũkire ta geithio ũcio mwĩnake mwĩre nĩ thengio nĩ kũmĩrĩria nginya hau tũkinyĩte mũcokerie ngatho mwĩre nĩ thengio Ngai akũrathime ko mũtinoka nĩ kũngĩkiuma na mathiko ithe mũtirutire mwotiga mawĩra manyu muoka na nĩgetha tũcakae hamwe Ngai twamũrathime mũno na nĩtwacokia ngatho kũrĩ anake arĩa tũriganagĩrwo mũno nĩo arĩa marutĩte wĩra wa gũthondekera awandadi handũ harĩa tũgũthiĩ kũmũhurũkia anake acio ti atĩ nĩ wĩra magaga no nĩ merutagĩra ona ti kũrĩhwo marĩhagwo makerutĩra mũthenya mũgima matinde hau magĩcimba na matigĩrĩre maũndũ nĩ magĩra oai moko na igũrũ tũmahũre karũheni Ngai arathime anake acio mũno na thiĩ na mbere na kũmahe matukũ maingĩ ndigwĩciria he mũndũ twariganĩrwo Michael MC Kogi harĩa arĩ please aiguo nake nĩ acokerio ngatho mũno na nĩ aruta wĩra mwega mũno MC Kogi na Ngai twamũrathime mũno rĩu tũima haha tondũ mũciĩ nĩ hakunderu
tutingihota kuiganira ithuothe kiria tugwika kuria andu tugutiga haha mucii tuguthie tu muhunjia hamwe na atongoria na aithi na andu a mucii andu a family nio tugutwarana nao kahora nigetha twarikia maundu macio mothe twahurukia wandati kwina irio cianyu mukuririra ku maundu manyu mothe ni mabange kuria mucii andu a guku tukuririra haha o nicio kire koguo tukurira haha ithuothe niguo chairman aramenyithia kuma na irio cigutwaritwo na kuria no tukurire ithuothe haha na twina irio nyingi cia o mundu na irio turugite umuthi irio tugutinda tukiara raini tugithamba moko we kuoya irio ciaku ukaimagara waigua ni ukuririra haha waigua ni ukuririra mbere ni ha orio gutua itua hau ni hega koguo twara raini no irio kunengerwo ciina kiria kiothe kiku thiini na gaciko gaku warikia kuririra kanyamu kau ukaige wega muci no wikire kaundu kangi nako na Ngai tuthia gukurathima hau ni hega igwiciria kwina undu ungi ndariganirwo chairman gwiciria maundu mothe ni mega hena muiyu gukite hindi ria tukurikitie ageithanie tu ona ndakarie muno seka junior mena mundu witwo Toniani ta mahore irohiro wega na kamwana ndona getagwo JN na njitirana kiacio reke mwe mageithanie tu yukai tu mugeithanie tu mukigeithie macambiki aku nigetha riu tuthie ongeithie Seka Junior, kayo gakuya. Karibu sana. Kurega ringi. Nina ni jitagwo Toniani. Na nyimbo cia guku buro ari. Kusimira. Aine taro boro rikutarukia. Dikweta no ni ndoiga kamake mama. Egwa moyo ria mukiria rega. Murega. Murega rege. Ngani tetagwo Seka Junior na muigua akiuga nyimbo-ini ciakwa na niĩ ndĩ wa Gatundu ndĩ wa North nĩ ngũinĩire rĩrĩa tũrĩ nawe